Nigatho studio na nima uranyamukira kuma mwena wa Moro guku ni county-ini ya Naikuru na muthenya wa umuthi tafarira-ini ya uge waku tugikimurika ndama cia uteti muno makiria ihinda-ini riri githurano kia mwaka ukite gigithiete na mbere na gugikuhiriria na itegute mahinda umuthi ngagitika kunyitanira na mubunge wa Moro uria nowe muikariri giti wa kigina bunge-ini nene ya bururi na ningwenda gukigwa hihi ndama cia uteti ite atia na kana wira no guthie na mbere. Karibu muno mheshimiwa, na hihi tutaririe mwariri atia mibango ya uteti. Wa mbere ngeithi kwi eroriri othe Inoro TV na thikiri othe Inoro Radio kuria muri mukwigire thabari ya rucio yambagiririo muthi na ungirikana ona niguo tucinde thini wa thirikari no ya Kenya Kwanza githurano gia 2022 gitumi kiria giahotire giatumire tuone munene wa bururi President William Ruto akihota ni tondu we ni ambitie uteti kana kuthi kwaria na andu na kwariria andu na kuhandu tene na koguo onoguo no tureka ihinda rio mutha na muthenya wa ira president na gikaro na aspirants all the makiria ma ngiri 13 across the whole of the republic. Hihi ni tuonete ona branding ni ciambitio gwikwo tugithie bara-ini nturona branding andu mena t-shirt cia ciama tofauti wira ni ukuruteka kana ni kuhariria mu Kenya twi musimu wa siasa? Wa mbere ona ni uguo niguo shama wa demokrasia itu tondu our democracy yugaga ati wina right ya ku belong to political party na kire kirangenia na miungano no yothe irakorwo ngioka makikuta t-shirt ciao makiona mekwambiriria gupopularize ciama ciao niguo tugie na democracy njega ya ciama nyingi ona kungota gukorwo kwina as many political parties as possible niguo competition ile gakorwo thini wa githurano gakorwo ti competition ya wewe wa kabira iriku wewe muraihu kana we muiru wewe mutumia kana muthuri igakorwo ni competition ya agenda ya your political party na koguo tugikorwo ati siasa citu cia githurano giki turikaga thini wa misingi ya kiama giaku kirugamite na agenda fulani na ugirwa taru siasa iria one of our most mature democracies iria tuadmiaga muno ta Kenya ni US na ugirwa US uragia muda you Democrat or you are Republican and the country is very clear na horo ba Democrats na Republicans guturi horo wa kafira guturi horo wake ni andu othe na omundu na akorwo ginya omoni ara respect right ya ati no ukorwo ukibelong to whichever political side political party order ku belong to tondu ekio ni kihoto gia kuringana na katiba itu. Negatho mwiroreri wa Inoro TV ucio ni uge wa mubunge umuthi ngwita uge wa mubunge wa Moro tondu ni agitariria maundu maria makiarire na mibango iria makiri nayo na akiuga thabari ndaya yambagia na ikinya rimwe na koguo maundu magigibangwo ma mwaka ukite ni tondu ni undu ugibangitwo na ugakorwo kuo ni undu wa ihinda nguhundura mwaro na studio kuma guku mwena wa Moro county-ini ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna.